To mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha, ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya Kwenjera Kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya. Mũndũ wothe ũranjigua arohingũrwo nĩ Ngai, kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera Kiugo. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu, ngĩhingũka maitho. Mwathani witũ agocwo. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves TV. Ona niĩ ndĩ mwega, Jesu nĩ mwathani, nĩ anjĩkĩte wega. Ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngai nĩ anyendete na niĩ ngamwenda, ngamũtua rĩũrĩro rĩakwa na ngamũtua gĩkeno gĩakwa, nake akanyenda, na nĩkĩo ũmũthĩ anjĩtire nĩgetha njũke ngũrehere kiugo gĩa kũguna ngoro yaku. Arĩ ũndũ ũmwe ngwĩraga wega, gũkũ kwa Pacific Waves tũkaga gũkũrehere kiugo gĩa kũguna roho waku, wĩtĩkio waku ũkongererwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩigana take na nĩwe ũtũmaga kĩongerereke hinya. Mwathani agocwo. Njũkaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kwenjera kiugo na nĩ njũĩ nĩ ũrathimagwo. Na rĩu ũmũthĩ twĩna kiugo kĩa Ngai tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 1 mũhari wa 7. Ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 1 mũhari wa 7, kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, amu rĩ Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũigue guoya, no makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra hinya na wendani na ũũgĩ wa ngoro. Na nĩ ngũhoya thengio Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩigana tawe, arĩria ngoro ĩrĩa ĩgũtũthikĩrĩria na arĩa megũtwĩrorera. Tuĩka Mwathani kĩrathimo harĩ o thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Mwathani ĩtĩkĩra gwakũra mwaka ũrĩa wothe ũtarĩ mwega, ĩtĩkĩra gũtuĩka wa gũtũrathima. Roho Mũtheru wa Ngai ũka warie ithenya rĩakwa, na nĩgetha warie ũrĩa Ngai angĩenda kwario, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩtĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndetĩkia, amen. Mbere ya njarĩtie kiugo kĩa Ngai ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ arĩa othe meroragĩra mũtambo ũyũ na makĩria tabarĩra ĩno, arĩa matũkomentagĩra, arĩa matũhũragĩra thimũ, arĩa matũragia ciũria. Nĩ tũrama congratulate na nĩ tũrama appreciate, nĩ matwĩkĩraga hinya wa kuonania atĩ tũtihunjagĩria rĩera. Haleluya. Koguo rĩ, we ũtwaragĩria na message kana thimũ, kana we ũtũkomentagĩra, ũtwĩkĩraga hinya wa kuonania harĩa andũ twaragĩria. Mwathani agocwo. Ngai akũrathime mũno ũgĩthiĩ na mbere gũtuĩka cambĩki witũ. Haleluya. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, how to overcome the spirit of fear. Ũguo nĩguo ndĩrenda kwaria ũmũthĩ. Tũngĩka atĩa nĩgetha tũhote roho wa guoya? Na nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, guoya ti wa Ngai, guoya nĩ wa Shaitani. Haleluya. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, there are 3 types of fear. Ya mbere yarĩtie ũhoro wa fear of God. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverb 1 ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria harĩ uga atĩrĩrĩ, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Koguo nĩ kũrĩ fear of God, nayo nĩ njega. Nĩ kũrĩ fear ĩngĩ ĩtagwo demons fear. Nĩ kũrĩ kĩguoya mũndũ ekĩragwo nĩ ngoma, agatũra na guoya atoĩ guoya ũcio wamumire kũ. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, guoya nĩ iherithia, na guoya rĩ is a weapon of devil, nĩgetha we ndũkahote gũthiĩ na mbere. Mwathani witũ agocwo. Nĩ kũrĩ guoya ũngĩ wa gatatũ wĩtagwo natural fear, kũrĩ andũ maciaragwo na kĩguoya. Haleluya. Na wĩtagwo guoya wa kĩmerera, guoya wa gũciarwo naguo. Ũgakoragwo kĩguoya kĩu ũkoragwo nakĩo rĩ, nĩ gũciarwo waciarirwo nakĩo. Kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera haha na ũratũthikĩrĩria, na kĩrĩa kĩmũgiaga is natural fear, kĩndũ aciarirwo nakĩo na nĩ ageretie gũkĩhoera na nĩ ageretie gũkĩingata, no ndangĩmenya ũrĩa gwĩka. No nĩ ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ ngiuma thĩinĩ wa mĩtambo ĩno, ũthamaki ũrĩa ũkũnyitĩte wa guoya no ũgũgũthira. Haleluya. Na no ũgũkũrekia. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, amu rĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa guoya wa gũtũma tũigue guoya, no makĩria nĩ wa gũtwĩkĩra hinya na wendani na ũũgĩ wa ngoro. God has not given us the spirit of fear. Fear does not come from the Lord. Hallelujah. Guoya ndumaga kwĩ Ngai, guoya umaga gwĩ Shaitani. Na twĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũigue guoya, no atũhete roho wa hinya wa wendani na ũũgĩ wa ngoro. Mwathani witũ agocwo. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, guoya ũcio wakũgĩire rĩ, tondũ nĩ ndĩraigua thĩinĩ wa spiritual realm kũrĩ andũ manyitĩtwo biũ nĩ roho wa guoya. Na nĩ nguonaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno manyitirwo nĩ guoya nĩ tondũ wa failure. Ũndũ wa wendaga gwĩka, ũndũ ũcio rĩrĩa waremire rĩ, ũkĩingĩrwo nĩ kĩguoya, rĩu ndwendaga kũwĩka rĩngĩ. Mwathani agocwo. Rĩngĩ nĩ wendaga gwaka, no rĩrĩa waitire mahiga rĩ, kĩ project kĩu gĩgĩthiĩ oro ũguo, ũkĩaga kũbauru. Rĩu nĩ wĩtigĩraga gwĩka ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ wonaga ũndũ ũcio ta ũtekũbauru. Rĩu nĩ iherithia. Ũcio nĩ guoya wa ngoma, na nĩguo ndoka gũkũruta, na nĩ nguma gũkũ umĩtwo nĩguo. Mwathani agocwo. Kũrĩ andũ angĩ ngũroraga ngona nĩ magĩrĩirwo nĩ guoya wa kũhika kana kũhikania, nĩ tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ahikanirie rĩa mbere rĩ, kĩhiko kĩu nĩ kĩabĩrire na nĩ kĩamũkĩracire mũno. Koguo rĩu ona angĩũrio nĩ mũndũ rĩ, ona angĩmwĩra ma rĩ, akoragwo na guoya akona no kũhenia arahenio. Haleluya. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũcio nĩ guoya ngoma agwĩkĩrire, nĩyo nĩ scar, tondũ ngoma nĩ ĩkĩraga mũndũ scar thĩinĩ wa ngoro yake kana mũtũrĩre-inĩ wake, nĩgetha ũtũre o harĩa. No nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hau waigirwo no nginya ume ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ andũmĩte na maguta ma kũnina guoya. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ guoya wa kwanjia nginya ministry, tondũ rĩrĩa wambirie rĩ, kwĩ mbara ciokire ici na ici, naguo guoya ũrĩa rĩ ũgĩkũnyita na hinya. Rĩu ona nginya ndwendaga kũhunjia, ona ndwendaga kũrũgama mbere ya andũ, ona kũrĩ andũ manyitagwo nĩ guoya matiendaga kwĩta nginya mũhunjia. Haleluya. Tondũ rĩrĩa weyumĩririe ũkĩĩta mũhunjia, nduthũrano ĩrĩa wakoranire nayo nĩyo yakũigire raini, ũkĩigua rĩu ona ũhoro ũcio ndũkwenda rĩngĩ. Ũcio nĩ roho wa ngoma wa guoya. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ matũraga na guoya wa gwĩtigĩra gũkua, nĩ tondũ akoma ũtukũ onaga ndagokĩra, agĩthiĩ na bara akona nĩ egũkue bara. Nĩ kũrĩ angĩ maikaraga akaigua ta hena kĩ presence gĩoka gĩkũmũraga. Nĩ kũrĩ andũ maikaikaraga ũguo, akaikaraga o ecirĩtie rĩrĩa agakua gũgathiĩ atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Reke ngwĩre, guoya nĩ ũnyarirĩte andũ, no nĩ ndoka gũkwĩra wega, hautakufa kabla ya wakati wako, na wanaongojea ukufe watakufa mbele yako. Haleluya. Na wanaokuchimbia shimo ya kukufa wataingia wao wenyewe. We nĩ ũgũtũra muoyo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga matukũ marĩa wathĩrĩirio gũtũra muoyo nĩ ngamaingĩhia. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ matũire na guoya rejection. He or she is very rejected in the family. Na tondũ mwana ũcio aciarirwe rejected, koguo ona rĩrĩa akũrire e cukuru atũraga onete kũrejectwo. Woka in the community ũtũraga wonete kũrejectwo. Wahika wonaga mũndũ waku no akũrejectĩte. Ĩyo nĩ fear. Icio nĩcio iũndũ iria ngoma ĩkĩraga andũ cia gũtũma atĩrĩrĩ, maikare metigĩrĩte. Mwathani witũ agocwo. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ũmũthĩ Ngai nĩ aratũruta thĩinĩ wa guoya. Haleluya. Ngai nĩ aratwehereria spirit ĩno ya guoya. Na niĩ nĩ njũĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũranyĩndorera nĩ kũrĩ kĩguoya ũtũraga ũnyitĩrĩire. Kwĩ mũndũ wagĩire twana tũgĩkuaga, koguo na gaka aragĩire rĩ onaga ta gegũkua. Ngwenda gũkwĩra wega ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Kwĩ maũndũ maku ũrũgamĩtie nginya biacara. Kwĩ andũ maremirwo nginya nĩ gũthiĩ na mbere na biacara nĩ tondũ wa kĩguoya kĩrĩa magĩire, nĩ mbeca iria moire magĩitĩrĩra wĩra-inĩ, wĩra ũcio ũgĩcoka ũgĩthira, makĩnyitwo nĩ guoya nginya wa gũthiĩ na mbere na kũruta biacara. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩ mũndũ wagĩirwo nĩ guoya wa kwaragia mbere ya andũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanjirie kwarĩria andũ rĩ nĩ waopocirwo na njĩra nene mũno ũgĩkirio. No nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩ guoya nĩ iherithia, na kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra Ngai ndatũhete roho wa guoya. Haleluya. Tũtigwĩtigĩra andũ, tũtigwĩtigĩra ũrĩa andũ maraiga, tũtigwĩtigĩra our failure, tũtigwĩtigĩra our past. Angĩkorwo maũndũ maku nĩ mathũkire mbere, ti kuga megũtũra mathũkaga. Mwathani witũ agocwo. Ũmũthĩ Ngai nĩ arehereria andũ roho wa guoya anyambĩrĩire. Mwathani agocwo. Onawe akwambĩrĩire. Ngai nĩ aratwehereria roho wa guoya. Ũngĩka atĩa nĩgetha roho wa guoya ũkweherere? Point number 1, recognize the source of fear. Amba wĩyũrie atĩrĩrĩ, guoya ũyũ ngoragwo naguo rĩ waumire kũ? Mwathani agocwo. Is it my past yatũmire ngĩe guoya? Is it the natural fear? Kĩguoya gĩkĩ ndaciarirwo nakĩo? Is it a fear from demon? Wambe ũrecognize the source of your fear. Warĩkia kũrecognize rĩ, nĩ ũkũhota kũhũrana na fear. Na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, fear is a spirit. Guoya nĩ roho, na roho ũyũ ũhotagwo nĩ the name of Jesus. Rĩtwa rĩa Jesu nĩrĩo rĩhotaga roho wa guoya. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, gũtiramakania ũhoro wa thũ iria ciakũrigicĩirie igĩtũma wĩikarage wĩtigĩrĩte. No ĩthũ nĩ ikiragia mũndũ na ikamwĩkĩra guoya, ona wĩ mũrathime, ona wĩna ciugo ũngĩaria. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, paralyze their word with the courage, nĩgetha ũmonie maũndũ mao nĩ ma tũhũ rĩ. Gain courage ya gwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũtekũrora the surroundings. Bwana Yesu asifiwe. Circumstances iria itũrigicagĩria, situations iria ithũkaga itigatwĩkĩre guoya, nĩgetha tũtikaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda gũkwĩra wega ũmũthĩ, ndũgaikare thĩinĩ wa guoya. Haleluya. Guoya nĩ iherithia. Tiga gwĩtigĩra andũ ũrĩa mangiuga, tiga gwĩtigĩra thũ, Ngai e hamwe nawe. Tiga gwĩtigĩra maũndũ atĩ no mathũke, Ngai e hamwe nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kĩndũ gĩa kerĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũhote fear, we overcome fear by faith. No nginya ũkorwo na wĩtĩkio atĩ we ndũrĩ wa gũikara thĩinĩ wa guoya. Mwathani agocwo. Na kĩrĩa gĩothe kĩroka gũgwĩkĩra guoya, ũkagĩa na faith in God atĩ we ndũrĩ wa gũikara guoya-inĩ, we wĩ wa gũikara ũtarĩ na guoya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ kiugo kĩa Ngai, meditate the word of God. Kĩrĩa kĩhotaga roho wa guoya nĩ word of God. Ũngĩthoma Joshua 1 mũhari wa 9, Ngai erire Joshua, na githĩ ndigwathĩte we gĩtakũmĩrĩria na ũgĩe na hinya. Haleluya. Wona wanyita kiugo kĩa Ngai ũgatoria guoya. Mwathani witũ agocwo. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtoragia guoya gĩtagwo prayers and seek God's presence. Nĩgetha tũtikahotwo nĩ guoya, twĩtĩkĩre kũhoya. Mahoya nĩmo mahotaga guoya. Haleluya. Mahoya nĩmo matoragia guoya. Mwathani witũ agocwo. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo stand in spiritual authority. Nĩ tondũ nĩ twagĩrĩirwo kũregana na guoya. Haleluya. Stand with the spiritual authority, resist the fear, nayo nĩ ĩgũkũrĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩraugire ũrĩra ngoma nake nĩ agũkũrĩra. Regana na guoya, nĩ tondũ ngoma nyitaga mũndũ akoha content ciaku ciothe na kĩndũ gĩtagwo guoya. Lakini na nĩ kũrĩ maũndũ maumĩraga magakũ oppose. nĩgetha magwĩkĩre guoya. No ndoka gũkwĩra atĩ kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie 365 times every single day, wĩrĩtwo fear not. Haleluya. Ndũgetigĩre mbara cia andũ, ndũgetigĩre mbara cia kĩroho, ndũgetigĩre mbara cia bamĩrĩ yanyu, ndũgetigĩre mbara cia thũ, ndũgetigĩre mbara cia maũndũ, ndũgetigĩre mbara cia maũndũ marĩa matũmaga mũndũ oneke njaga. Haleluya. Usiogope. Ngai ndarenda twĩtigĩre, arenda tu overcome fear with the courage. Haleluya. Mwathani witũ agocwo. Nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria na kiugo gĩ thĩinĩ wa Isaiah 41. Isaiah 41 verse 10 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Menya ũmake nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩ ngũkuongerera hinya waku. Ĩ ti-itherũ nĩ ndĩgũteithagia na ti-itherũ nĩ ndĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Mwathani witũ agocwo. Araiga atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe nawe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ guoya ũrĩkũ ũcio gũikarĩire? Is it the fear of demon or Satan? Is it natural fear? Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, is it the fear of war? Maũndũ marĩa makũrigicĩirie ma mbara, maũndũ maku marĩa mathũkanĩte, maũndũ marĩa ũrenda gwĩka makaharagana, ũkaingĩrwo nĩ guoya. Maũndũ marĩa wageririe gwĩka, kwĩ mũndũ wageririe gũcaria wĩra, kwĩ mũndũ wageririe nginya gũcaria njĩra cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja agacaria wĩra, no ageria rĩ agakora ũhoro ũcio nĩ wathira. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ndĩrakũhoera nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, Ngai e hamwe nawe. Mwathani witũ agocwo. Tiga gwĩtigĩra, Ngai e hamwe nawe. Tiga gwĩtigĩra tondũ Ngai e hamwe nawe. Mwathani witũ agocwo. Na twaga gwĩtigĩra rĩ, no tũgũthiĩ na mbere na Ngai no egũtũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, guoya rĩ ũrehaga guoya ũrehaga anxiety. Anxiety nĩ kĩmako. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩrwo nĩ guoya aikaraga amakĩte. Na nĩkĩo ona andũ makĩrwara ironda cia nda, tondũ wa mbere nĩ aingĩrirwo nĩ guoya, nĩ gwĩtigĩra. Mũndũ ũcio ikara nginya athitũkĩte, wamwarĩria ĩ agathitũka. Ũngĩenda kũmenya mũndũ wĩ guoya, ta mwarĩrie ũguo athitũkaga kĩũndũ, tondũ nĩ aingĩrirwo nĩ guoya. Mwathani agocwo, especially andũ arĩa marũgamaga mbere ya andũ. Tondũ nĩ ũkũpũcwo nĩ andũ arĩa me mbere, makĩendaga gũkuonia atĩ haujui, haujui. No nĩ kwenda gũkwĩra wega, ndũkenderio guoya nĩ mũndũ. Haleluya. It hinders faith and boldness. Guoya ũtũmaga ona wĩkĩrĩte wega ũkaiguaga ta wĩkĩrire mathogothanio nĩ tondũ nĩ guoya. Nginya ũgeterera nginya mũndũ akwĩre wĩ smart. Ndwambe wĩtĩkie wĩ smart na weherie guoya. Nginya ũkagĩa kwĩtĩkia anga ndiũĩ kũgũra nguo, anga ndiũĩ gwĩka atĩ. Ona no ũkwĩre guoya, no ũkwĩre ona ndũĩ gũtwara ngari, ona ndũĩ gwĩka, ona ndũĩ kũhoya. Koguo watua kũhoya ũkanjia gũtondoira. Guoya rĩ weheragia boldness. Haleluya. Koguo rĩ, we have to overcome fear so that we can be. Ngai endaga gũtungatwo nĩ andũ shujaa, andũ njamba, ona atongoria arĩa tũthuraga matũtongorie. Ngai ndendaga tũtingĩthura andũ iguoya. Na nĩ wonaga nginya andũ angĩ tene metagwo general kĩguoya, tondũ mũndũ ũcio nginya andũ nĩ mamũĩ nĩ kĩguoya. Haleluya. Rĩu mũndũ wothe ũrĩ na ũtongoria, Ngai ndendaga andũ mena guoya, endaga andũ njamba. Atĩ ona wokĩrĩrwo na kwĩrwo atĩa, uko hapo, you have boldness, unaenda mbere hata waseme nini. Ona makwĩre ti Ngai ũkoragwo thĩinĩ waku wĩ wa ngoma, we nĩ wĩũĩ, unaendelea. Haleluya. Ũngĩtinda wetereire atĩ andũ magwĩte wa Ngai, kwanza ihinda rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa society nĩ ũgũikaranga. Rĩu rĩ, guoya ũkocaga kĩndũ gĩa gatatũ gĩtagwo disobedient. Ĩtũmaga mũndũ aremwo nĩ gwathĩka, tondũ rĩu guoya nĩ ũkũingĩrire. Koguo rĩkoraga nĩ ũhĩtĩ, kũrĩ andũ me guoya nginya anyita ũguo thamosi nĩ ĩgũire, indo cia nyũmba nĩ ikuire. Kwĩ mũndũ ũragaga indo ũngĩ akari nĩ guoya. Ũcio nĩ roho wa ngoma. Ũmũthĩ Inua mikono mbere za Bwana. Nataka nikuombee mahali uliko. Kuria guothe uri njire Ngai, ngoma ĩyo ya guoya nĩ ndamĩnina na authority ĩrĩa Ngai ahete. Na nĩ njũĩ wega andũ nĩ mekũrathimwo. Na nĩ tũkũgĩa boldness ya gũtungata Ngai. Katika jina la Yesu. Nĩ twarega ngoma ya guoya. Guoya ũrĩa umaga kwĩ ngoma nĩ twaũrega. Guoya ũrĩa ũrehagwo nĩ andũ na ciugo nĩ twaũrega. Guoya ũrĩa ũrehagwo nĩ thũ nĩ twaũrega. Guoya Ngai witũ ũrĩa ũrehagwo nĩ caitani nĩ twaũrega. Natural fear angĩkorwo nĩ twaciarĩtwo na guoya tũtũraga tuonaga ta tũgũkua. Mwathani nĩ twakũma roho ũcio na nĩ twaũkũra thĩinĩ witũ katika jina la Yesu. Mwathani Ngai wa arĩa me muoyo watũre na kiugo gĩaku Baba atĩ ndũtũhete roho wa guoya. Mwathani nĩ twakĩregana na guoya, twaregana na guoya wa gwĩka maũndũ, twaregana na guoya wa kũhunjia, twaregana na guoya Mwathani kũndũ-inĩ o guothe Jehova, twarega guoya mbere ya andũ, twarega guoya thĩinĩ wa ũtongoria, nĩ twarega roho wa guoya. Mwathani ndũkoragwo rũmwe na iguoya, nĩ twakũhoya ndũgareke tũgĩe guoya katika jina la Yesu. Nĩ ndarathima wothe ũthikĩrĩirie na ũnyĩndoreire gĩtĩ kĩa ũmũthĩ, maguta marĩa ũhete nĩ makũma guoya na nĩ wathira katika jina la Yesu. Kũrĩ andũ matakomaga Ngai nĩ tondũ wa kũgĩa na guoya atĩ kwĩ maũndũ mekũmahanĩkĩra. Iyo yote ninafunga na kuondoa. I call the blood of Jesus to protect them. I praise you and I magnify you. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ wanjigua. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo nĩ kiugo na nĩ njũĩ nĩ ũgũthirwo nĩ guoya. Thĩinĩ wa mũtambo-inĩ wa Pacific Waves tũkũrehagĩra kiugo gĩa kũguna roho waku na wĩtĩkio. Na nĩ njũĩ nĩ warathimwo. O ihinda rĩngĩ ta rĩrĩ mũthenya ũngĩ ta ũyũ. Shalom. Amen. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya Kwenjera Kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya. Mũndũ wothe ũranjigua arohingũrwo nĩ Ngai, kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera Kiugo. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific.